ili barabara yetu tupite kwa usawa. Mathainĩ ma thaa ĩmwe cia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo itoi cia Al-Shabaab irekwĩrwo gũkorwo itabanĩrie tharĩkĩra muhaka-ini wa kaunti cia Lamu na Tana River, kũrĩa itharĩkĩire athii barabara-inĩ ya Lamu gũthiĩ Witu nginya Galsen. Nikakimbia kidogo nikakuta gari ya askari. Macũngĩrĩrio tharĩkĩra ĩno ĩtigire andũ erĩ makuĩte kũrĩ ũmwe akuire hau na ũcio ũngĩ akua akĩhanyũkio thibitarĩ kumana na nguraro njũru. Rĩrĩa andũ angĩ makĩria ma 10 marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti kumana na nguraro njũru iria magĩire. Gũkũ namba ĩngĩ ĩtoĩkaine ya andũ matarĩ maroneka kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno. Probox iliponipita mbele kidogo kama dakika 2, nikaona grupu ya watu kama 15 wametoka msituni wanakimbilia ile probox na kuanza kuimiminia risasi. Kwa hivyo mimi nikasimama. So niliposimama kujua hawa ni maadui, nilipogeuka na mimi nikapigwa risasi ya mkono, nikawa siwezi kuendesha pikipiki, nikaangusha pikipiki na mimi nikaanza kuroll. Nikaroll kwa muda kama mita 20 hivi. Niliposimama ile helmet yangu kupigwa risasi kaanguka. Kwa hivyo nikaroll tena mita 20, niliposimama nikakimbia kidogo nikakuta gari ya askari. Hatuna uhakika ya namba yenyewe ni wagonjwa wangapi, lakini sisi kama idara ya afya na hapa Witu Health Center tumejiandaa kivovote kuhakikisha kwamba any casualty ambayo kwamba ameweza kufika hapa tutaweza kumhudumia na kupata matibabu inavyohitajika. Wanangambo wa Al-Shabaab ndio walimfikiria risasi akaumia, lakini ana recover kidogo mheshimiwa, lakini familia yake, bibi yake ndio wako serious injured na akapewa referral akakimbizwa Aga Khan Hospital. Na natumai saa atapata afueni haraka. Today we have lost 2 people. One is a family member of an MCA of Hindi. The family were in one car. The rest are okay. Maafitha birarũ kambi ya Nyangoro nĩo mahanyũkire kũng'ethanĩra na itoi ici iria ihotire gwĩtharĩra mũtitũ-inĩ wa Boni, kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra Minista wa ũgitĩri wa bũrũri ADEN DUALE yugĩte birigiceni ya gwethana na itoi ici no irathiĩ na mbere. As we speak, we have cornered those terrorists. A serious operation is going on. All our special forces, both from internal, from external, and there are many things we are doing, and it's our responsibility. Duare gwekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri na ũgacerũ kũheana mũrũgamo wa thirikari kumana na kuongerereka gwa tharĩkĩra cia itoi, kũrĩa hinyĩrĩirie atĩ thirikari ĩrĩ ciamba gũthingatithia ũgitĩri wa bũrũri. We are doing everything within our powers and use all our resources and our different formation to make sure that our country is safe and we contain the terrorism. So there's a lot we are doing inside Somalia. There's a lot we are doing inside along our borders. And I am obligated to brief this committee, but in a different setting. Igũrũ rĩo Duale nĩ endire kũheo mweke ũngĩ gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtarĩria mĩbango ya thirikari harĩ kũng'ethanĩra na itoi ici cia WIKI, akiuga riboti ya gĩkĩro kĩu ndĩngĩheanwo mbere ya andĩki a mohoro kumana na ũritũ wayo harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.